Finally nĩ twakinya harĩa mbũri ĩrindĩire ta tha tia kũra. Amba ũtũgeithie twĩre wĩtagwo atĩa. Mũrĩega. Ĩĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Rose Nancy Wangeshi. Atĩ Rose? Rose Nancy Wangeshi. Rose Nancy Wangeshi. Yes. Thank you so much. Kuma kũrĩa kwa ADS. Yes. Asante, nawe ũgetwo Tagwo Jesse Jackson Njoroge, ADS. ADS. Eh. Asante sana, rĩu ndiũĩ tũkwaria nao haha. Tũkwaria na Mr. Jesse. Mr. Jesse, Yes. nawe ndige haha ũrorage macini. Yes. Kana nĩkĩ ũgwĩkaga? No recording ndĩreka. Eh. Hanini hanini kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Thank you so much. We endelea gwĩka recording. Na ni reke nyendelee gwĩka recording ya mũgambo wa mũrĩmi. Haya, ũkawa. Ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri, no twĩre rĩtwa rĩaku, tũtarĩrie wĩ ũ, kambuni yanyu nĩ ĩrĩkũ na mũrutaga wĩra ũrĩkũ. Wĩ mwega mwĩroreri, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Jesse Jackson Njoroge na ndutaga wĩra na rũhonge rwa Anglican Development Services, ADS. Rũrũ nĩ rũhonge rwa ũkũria rwa kanitha wa Anglican rũrĩa rũingĩraga matũũra-inĩ nĩgetha rũkũrie andũ, tũnine thĩna na tũhote gũikara thĩ ĩno Ngai atũheire tũikare wega tũmĩkenereire. Jesse, harĩ maũndũ matatũ twakorwo tũkĩgweta kuma rĩrĩa tũingĩrire. Nĩ twagweta ADS Kenya, tũkauga andũ megwĩtwo WHH, ngacoka ngauga Germany Corporation. Aya nĩ ana manyitanĩte atĩa? Thirikari ya Germany rĩ, Yes. ĩhĩtũkĩire ministry ya International Cooperation, Economic Cooperation, Yes. ĩkahe mbeca andũ metagwo WHH. Okay. Nĩ ũndũ wa gũka gũkũria andũ thĩinĩ wa bũrũri wa thĩinĩ wa Africa. Okay. Nayo ADS rĩ ĩkanyitanĩra na WHH. Yes. Mbeca icio cigũka gũkũria andũ rĩ na kũmaninĩra mathĩna na kũhota kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie rĩ, igatũkinyĩra. Ine andũ mekũria atĩrĩrĩ, gwitũ kũrĩa Mũrang'a rĩ, nĩ ĩgũka kana no gũkũ tu Kiambu ĩgũkorwo ĩkuo? Na no twende solar, no twende biogas, no twende kura ta ici. Hihi gũthiaga atĩa nĩgetha mũndũ agakorwo atĩ nĩ mũkũhota gũcagũra ũyũ nĩ egũtuĩka nĩwe tũkũhe solar, ũyũ nĩwe tũkũhe biogas, ũyũ nĩwe tũkũhe kura? Thank you mũno Kĩmiti. Yes. Rũhonge rũrũ rwa ADS kĩrĩa rwĩkĩte nĩ rũhonge rũkoretwo na rwĩna structures ciothe thĩinĩ wa Kenya. Rwĩna honge mwanya mwanya. Twĩna ADS ya mwena wa Western, twĩna ya Coast, twĩna ya mwena wa Central. Ĩno ĩtagwo ADS Mount Kenya. Na thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, ithuĩ twĩ mwena ũyũ wa Kiambu, nĩkuo project ĩrĩ. Na ta ũrĩa ũĩ, project hĩndĩ ciothe nĩ ĩkoragwo na kũrĩa yatũmĩrwo, kũrĩa yagĩrĩirwo kũrutĩrwo wĩra, nĩyo twĩtaga scope yayo. Na mũno tondũ nĩ piloting ĩrekwo, nĩ kũgerio kũragerio kana ũhoro ũyũ no, andũ no mahote kũiyũkia ũhoro ũyũ wa kũhũthĩra, kũhũthĩra, ũhoro wa kũrĩma na kũhũthĩra hinya ũrĩa ũtarĩ wa gũthũkangia rĩera. Ma succeed mwena wa Kiambu nĩ gũcoka kũmuvwo thĩinĩ wa kaunti ĩngĩ. No thaa ici twĩ Kiambu, na tũtirĩ Kiambu yothe, tũrĩ sub county ithatũ tu. Twĩ Gĩthũngũri, Limuru na Gĩkũyũ. Gũkũ gwa Canon nĩ tuona kĩrĩa solar panel, nĩ tuona biogas, na nĩ tuona ningĩ kũrĩa nakuo kwa mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua, onake nĩ lead farmer. Rĩrĩa tũragweta atĩ aya nĩ lead farmer rĩ, lead farmer aya nĩ a? Thĩinĩ wa arĩmi aya tũreta arĩmi, arĩmi arĩa a project arĩmi 3000, tũgaĩte o sub county ĩna arĩmi 1000. Na thĩinĩ wa sub county tũretha arĩmi atano thĩinĩ wa matũra ũrĩa mahana. Ta rĩu mwena ta wa Limuru, mwena wa Kikuyu, ũguo. Thĩinĩ wa every ward nĩ tũrakorwo na mũrĩmi tũreta lead farmer. Na lead farmer ũcio nĩ mũrĩmi ũrĩa mũtũgĩru, mũrĩmi ũrĩa tũthũrimĩte tũkarora wega tũkona ena kĩo kĩnene thĩinĩ wa gũthondeka mũgũnda wake, thĩinĩ wa kũrĩithia ng'ombe ciake, na ena wendo ũcio wa gũthoma na gũthomithia andũ arĩa angĩ. Nĩ andũ mena ũhoro wa leadership skills njega. Na nĩkĩo twĩna andũ ta Sari wa kũrĩa, Salome wa kũrĩa Sari Farm, mwena ũrĩa, mwena ũrĩa wa Ndacu, twĩna Kanoni mwena wa Karaĩ, na twĩna Mbũgua mwena ũyũ wa Ngeca Tigoni. Benefit kana hihi nĩ ũteithio ũrĩkũ andũ aya megũkorwo menaguo nĩ gũkorwo nĩ maracagũrirwo gũkorwo me lead farmer? Ũndũ wa mbere ũrĩa arĩmi aya megũteithĩka, arĩmi aya tũreta lead farmer kana atongoria a arĩmi, nĩ ũhoro wa gĩthomo. Nĩ megũthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa gũkinyithia ikinya rĩngĩ ũrĩmi ũcio menaguo. Ta rĩu mũndũ ũrĩa wĩna ng'ombe nĩ ekũhota kuongerera iria rĩake, tondũ korwo arahũthagĩra thitima nĩgetha akame, nĩgetha atinie mahuti make, thogora ũcio wa thitima nĩ ũgũcoka thĩ tondũ ĩrĩhũthagĩra solar. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ tũkũhota kũnyitithania andũ aya na farmers acio angĩ onao makũre, na makũra nĩ itũra rĩakũra. Gĩtũmi kĩrĩa kĩatũmire mwĩcirie kũnyitanĩra hihi na Limuru Dairy Cooperative rĩ, nĩkĩ? Ũthuthuria ũrĩa twambire gwĩka project ĩno ĩtanoka, ũrĩa wĩtagwo baseline survey na feasibility study, yatuonirie atĩ Kwĩna ndĩri ĩna andũ aingĩ mũno arĩa mathiaga gũtwara iria kũu, na nĩ ndĩri ĩno ya Limuru Dairy. Andũ mena andũ makĩria ma 3,000. Andũ acio nĩ arĩmi a gũkũ na no twĩ nao, tũkona tũngĩhĩtia tũnyite tũkinyũkithie ndĩri ikinya rĩmwe mbere rĩ, onao mĩhuko yao nĩ yacoka mbeca thĩinĩ wa dividend na thĩinĩ, tondũ cost nĩ ĩkũnyiha. Tũrauga ũguo nĩkĩ? Coolers iria makoretwo makĩhũthĩra, kũringana na twaria nao, ta ũrĩa manager akũrĩkĩtie gũkwĩra, nĩ atĩ cooler icio irahũthĩra thitima. No solar ĩno yekĩrwo, cooler ĩyo ĩkĩrwo na solar, cooler ĩyo nĩ gũteithia tondũ hĩndĩ ciothe ĩrĩkoragwo ĩkĩhũthĩka. Ningĩ nĩ gũteithia arĩmi. Ta rĩu Limuru Dairy matwĩrĩte marenda gwĩkĩra solar mwena ũyũ wa Nyataragi, mwena wa gũthiĩ na Ndeia. Arĩmi acio othe me mwena ũcio rĩmwe nĩ mararega gũkinyia iria rĩkora, kana magakorwo barabara nĩ ĩthũkire, ngari ĩgĩkaingĩra na kũu rĩrĩa kurĩte makaga kũrehe iria rĩao. No rĩarehwo thĩinĩ wa cooler nĩ rĩgũikara onokorwo nĩ thikũ 2 rĩeterere na rĩgĩrwo rĩtarĩ rĩthũku. Ũtaro waku kũrĩ arĩmi arĩa maratwĩrorera, mũno mũno makĩria arĩa maraigua project ĩno na no mende kũmĩiyũkia, hihi ũngĩenda kũmatara atĩa? Niĩ no ngeririe kwĩra arĩmi arĩa me gũkũ, na mũno arĩa me project-inĩ ĩno, nĩ pilot study, nĩ kũgeria ĩragerio, metĩkĩre maiyũkie project ĩno nĩgetha tugerie kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na kũhiũkia ũhoro wa solar na biogas, nĩgetha after kana andũ acio 1,000 arĩa tũgũkorwo nao direct nĩ arĩmi, yathiĩ ĩonanie matunda thĩinĩ wa mĩaka 3, mwaka wa 2026 2027, hihi no twarie na WHH na thirikari ya Jeremani ĩtĩkĩre rĩu tũthiĩ sub county icio ingĩ, kana tũthiĩ ona county iria ingĩ ta Nyĩrĩ na Murang'a na Embu na Meru, tondũ maugĩte mena bata na Mount Kenya, nĩgetha tũnine wanangi wa irio iria itigaraga twagetha, kana ona ũhoro wa gũthũkangia rĩera ũrĩa wĩna njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa ngũ na makara marĩa tũrahũthĩra. Ngurubu iria cingĩenda gũkorwo cikĩaranĩria na inyuĩ, ona arĩmi arĩa mangĩenda gũkorwo makĩnyitanĩra na inyuĩ in future nĩ ũndũ wa gũkorwo mena project ta ici, ona makorwo makĩreherwo cooler, ona kana makorwo magĩthondekerwo biogas, hihi mangĩhota kũmũnyita na njĩra ĩrĩkũ? No ũcere thĩinĩ wa rũrenda rwitũ rwa www.adskenya.org. Indo ici thutha wa gũkorwo nĩ manengerwo rĩ, kwĩ kanyamũ magũkorwo makĩrĩha, kana hihi mwamekĩrĩra nĩ free? Okorwo nĩ solar icio nĩ free, okorwo nĩ biogas nĩ free, okorwo nĩ cooler nĩ free? WHH nĩ mekĩte wega mũno na thirikari ya Jeremani, tondũ indo icio iraheanwo free. Cikũheanwo free na gũtirĩ kĩndũ mekũrĩha. No rĩu ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ marĩhotaga kũmĩ maintain, nĩ marĩhotaga gũ service. Ĩ nayo maintenance hihi ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩa? Twĩna anake tũrabundithia, ona maraingĩra college wiki ĩno ĩroka. Anake 30. Anake acio marathiĩ gũthomera kũrĩa Kabete National Polytechnic. Anake acio nĩo megũthomera ũhoro wa solar na biogas. Me gũkũ matũũra-inĩ rĩ, nĩo marĩkaga troubleshooting, nĩo marĩthiaga makamarorere ngĩhĩtie rehe thĩna. Tũrenda kũ make sure atĩ community ĩno nĩ twamĩhe capacity ya kũigana. Asante sana. Thank you nĩ thengio mũno. Mũno. Asante Reke sana. ngũrekererie nĩgetha na ithuĩ twende gũkorwo tũkĩmathomithia. Thank you mũno. Thengio mũno. Ũcio aumĩte kũrĩa mũciĩ wa ADS, na wĩra wao nĩ gũtigĩrĩra nĩ mahota gũteithia we mũrĩmi ũhote gũteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twĩtĩkĩre gũkorwo tũkĩiyũkia ũndũ ũyũ nĩgetha twĩtĩkĩre gũkorwo tũgĩteithia ithuĩ twĩ ta arĩmi. Na nĩ njũĩ we ũreyũria nĩkĩ tũtakinyĩte kwanyu Tetu, nĩkĩ tũtakinyĩte kwanyu Nyahururu, Marirare, onawe wĩ kũrĩa Ramu. Kwanja andũ a Ramu nĩ tũroka kwanja Ramu, Ramu Mpeketoni, tũraigua kũu nĩ mũrarĩma mũno makĩria. Rĩu ũndũ ũrĩa mũgwĩka nĩ mwambe mũke gũkũ project ĩno yambĩrĩirie, mũthome kana mũtũme mũndũ ũmwe nĩgetha mũhote kũnyitana na mwena andũ aya a ADS, tũhote kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ nĩ atĩa mangĩhota gũka kũu na project ĩno tũhote gũkorwo tũkĩmĩiyũkia matũũra ngũrani ngũrani bũrũri wothe. Rĩu rĩ, ndakorwo ndakinya na mwena ũyũ rĩ, ndũgamĩri ndũgamĩtie wĩra haha hangĩrĩ gũkorwo hagĩkĩrwo iria, no ũngĩthiĩ kura-inĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ, hau rĩu nĩho iria rĩreka atĩa, rĩraitĩrĩrwo, na nĩ hau nĩho ndĩrenda nyingĩre nĩgetha tuone nginya andũ makĩrehe iria rĩao, na ũrĩa ũkĩrehe rĩingĩ na ndĩrĩ o haha rĩ, ti ngũtha ikombe 2 ona nĩ njikũrũke ndĩ sawa. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, Mũgambo wa Mũrĩmi. Rĩu niĩ njokie ngatho cia mwanya na njuge kuma gũkũ rĩ, tumebonga, nĩ twaririe, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Gũkũ nĩ mwĩyanga talo, yes, kana nyingĩre kura nyambe hũrwo nĩ kariera ũguo, nyambe ke nyambe ngunde kanini. It's a kunding, it's a kunding. Kĩrathiĩ.